Robi by the way gwikirwo gitambaya munene asa direda taru gweri atireda tatahe mandiko mau turathikiriria kiugo ndeu wenda guthikiriria we nawe oho ithe na ndu na muto waku oho ringo kinyamo muthuri chuka sana wewe utafute mtu mwingine wa kuongelesha vile unataka. Nitakutoa hiyo kofia ukuruta kofia huko ushabe kwa shamba. Niona taige saba tele toraini. Ohana mwanake wainaga na waithakete gota. Ndio akwĩrire rĩu maũndũ marĩa nĩ kuma wa mera nderu na yuma mbu ĩmwe rĩu ũrona ta tũraigananire kuria rwambe umie mbu nginya kĩrĩa mwena ũyũ ũngĩ no rũbuĩ rũrũ rũmwe nĩ rũrakũheire audacity ya gũtinda gũkũ ũkĩndica ndakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩra andũ ũngĩtica yangĩ barabara ĩrĩa ũgerete rĩ ĩga barabara ũgerete rĩ nguonete mũno ndakwĩrire kuma rĩa wenjirwo wecirie watuĩkire mũthuri ona rathiĩ Kĩnyũthi uko mbali sana na uzee bwana. Unajifanya mwanaume sana. Shesheni hakuwe nawe.